tabarĩra ya mwanya ya Kenya na Kenya kiumia gĩkĩ tunanĩire njũng'wa na Gikinya wa Kamau ũrĩa wĩra wake nĩ gũtura thaa iria thũku. Tauni ya Molo County ya Nakuru nĩ kwa ithũkũmĩro rĩa Gikinya wa Kamau rĩkoragwo na aratũtarĩria atĩ ĩkĩhanda thaa 2:30 cia rũcinĩ we akoragwo ekinyĩtie handũ haha arĩ na mwĩhoko atĩ nĩ agũthũkũma ciringi kũngĩgatuka. Ndutaga wĩra wa gũthondeka thaa na haha ũguo nĩyo ĩkoragwo ĩ base yakwa, haha nĩho thondekagĩra thaa mahinda marĩ mothe, nĩho ndokaga getha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na gĩtũmi gĩa kũhingũra thaa 2:30 tondũ andũ aingĩ kaingĩ nĩ makoragwo matakinyĩte mawĩra-inĩ maya, no nĩ ngeragia mũno kũhingũra thaa 2:30 na gũkũhinga nĩ nyuma njerangeirwo no korwo rĩngĩ gũtigĩkorwo na customer tondũ nyumaga haha kuma thaa 2 ĩtigĩtie nĩ tondũ nĩ tũgĩkorwo twĩna gĩtaa gĩtũmũrĩkagĩra harĩa twĩ wĩra-inĩ. Hihi nĩkĩ kĩagucĩrĩirie Gikinya wa Kamau kwambĩrĩria wĩra ũyũ na arutaga kũ indo iria hũthĩraga harĩ gũtura thaa iria thũku? Indo iria kaingĩ hũthagĩra cia gũthondeka thaa rĩ, mahinda maingĩ ciumaga Nairobi. Ũndũ nĩgetha ndĩcirie gwĩka atĩ nĩ passion, nĩ ũndũ woimĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ta rĩu ngũririkana ndĩ kĩmwana kĩnini nĩ ndonire thaa ya my brother aigĩte ũru ici cia manjira, ngĩhingũra ngĩanjia gũthondeka na kamũtĩ. At the end of the day ngĩmĩthũkia, no ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa. Onokorwo ndĩbundithĩtie rĩ, ũndũ ũyũ ti kwĩrwo nĩ andũ, no nĩ ũndũ wa ngucĩrĩria tondũ wĩ thĩinĩ wa thakame-inĩ yakwa. Na ta mawĩra marĩa mangĩ wĩra ũyũ nĩ ũrĩ mathĩna maguo? Mathĩna nĩ maingĩ tondũ wahota kuona, wahota gũthondekera customer ũngĩhota gũkorwo arĩ customer wĩna gĩthirani, okorwo kĩndũ kĩu ũkũmũrĩhaga ciringi 200 ũgakora arenda kũrĩha ciringi 100. Weka wĩra ũcio na mbeca iria arenda rĩ, ũkona citirakĩigana no tũgerere kwaranĩria nao. Wakerĩ nĩ ũkuona ta haha kaingĩ ngoragwo kambanda gaka kenja, no ndĩagĩtĩkia mwathani maũndũ no megũka wega, korwo rĩrĩa kwaura na riũa rĩahiũha mũno rĩ nĩ rĩnjinaga, no ndĩkĩyũmagĩrĩria. Ona gũtuĩka Gikinya wa Kamau nĩ ekoraga akĩhinyĩrĩrĩka kĩmũhuko, kuona kĩrĩa thũkũmaga haha gĩtingĩigana kũhingia mabataro make, we aratwĩra atĩ nĩ atiagĩra wĩra ũyũ, kuona kĩrĩa kĩnini athũkũma nĩ agĩkagĩra mathabu ma kũiganania nĩguo gũtigĩrĩra atĩ bamĩrĩ yake ndĩraga irio hamwe na mabataro mangĩ ma o mũthenya ma mũtũrĩre. Ciana ciakwa cirĩaga haha na ikehumba haha, ona gũthoma ithomaga haha. Kũrĩa njikaraga kumĩte haha, ona kĩrĩa ndĩna kĩo kĩnini kana kĩnene kiumĩte wĩra-inĩ ũyũ. Ũguo nĩ wĩra nyendete mũno na ndĩũhete gĩtĩo mũno tondũ reke njuge nĩ kĩgeragia, ti mũno gĩtihotaga mũno no nĩ kĩgeragia tondũ ndingĩ complain tondũ mwathani akĩndoraga o mũthenya. Ngai nĩ anjikaga na ritho rĩake, nĩ andoraga na ritho rĩake rĩa tha. Tukiinĩkĩrĩria tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenya na Kenya, Gikinya wa Kamau onake nĩ aretikanĩria na ithuĩ atĩ Kenya na Kenya ciganagĩra nda. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Kenya na Kenya ciganagĩra nda. Ngai amũrathime na arathime Kenya na Kenya. Wajirometa wa Al-Hakim Inoro TV.